oro ukigunekana maguta maya ma Sour Milking Jelly na uhoro mwega kuri aikari a Githunguri ni ati kiumia giki muthiini wa kiumia giki muthenya wa gatano Sour Milking Jelly ni maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria niguo mamonie njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly na muthenya uyu wa Friday tariki 25 kambuni ya Pony Oil igakorwo iri kuria matura-ini ma kahunira Kanjai Kiangema na St Joseph's kuria mwena wa Githunguri kuu nikuo magaikorwo magithomithia muingi wegemainie na maguta maya ni urakiurio ugakiyumiria na njira nene ona aria angi magikorwo matura-ini mangi na nao magukienda gwithoma uhoro wigie maguta maya no marakiurio ati magakiyumiria niguo makihote gukigia na umenyo ucio. Reke tucokererie guku mwena uyu ungi wa studio kana guku thiini wa studio niguo tukorwo tukirika thiini wa ndereti ya kumulika maundu maria makoretwo magithie na mbere makigimainie na utongoria wa bururi na uteti uria uragithie na mbere kiumia githiru ni twakionire maundu matiganite magithie na mbere uhoro wigie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gukorwo iri na mucemanio keheri-ini niguo gukigeria gwibanga muthiini wa kiumia nakuo turakiona atongoria makinyitwo uhoro wigie Boniface Mwangi uhoro wigie mubunge wa kuria Naivasha maragikorwo makinyitwo na ombe unjithi aria makinyititwo hindi ya mirurungano marakorwo kuria magoti-ini muthenya wa gatano ga kiumia githiru na oro gatagati-ini kau gatagati-ini ga muthia wa kiumia no kurakire na miario ya atongoria haha na haria iria turenda kumigirira githimi-ini na tumenye bururi urorete na uhoro-ini wigie utongoria na uteti na niguo tukorwo na utauku ucio mwega njitikiria ihinda riri ngumenyithanie na atongoria aria ndikiri nao guku thiini wa studio ndina mutongoria kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a Mheshimiwa Veronica Maina, asante sana. Asante sana, thank you niko invite. No wega nguhe kanya gaka ukigeithie mwiroreri wa kuria Murang'a na kuria kungi guothe maratwirorera. Reke njoe kamweke gaka ku welcome mwiroreri wothe o haria ari Kenya na sana kuria Murang'a County tondu ni kyo njiarirwo Kangema na ngahika kuria Kigumo na ni ngoretwo ngicoka mashinani ndi wa Murang'a na ni ngoretwo ngicoka mashinani muno nigetha tunyitanire wira uria wikuo na andu a Murang'a na nigetha tukurie Murang'a na tumicenjie. Koguo ni ngoretwo Kiharu, ni ngoretwo Kangema, ni ngoretwo Mathioya, ni ngoretwo kundu miena na miena na Gatanga ni ndirari kuo Jumatatu na ndirathie kundu gutano tukiaraniria na andu a Gatanga na tugiteithania maundu turia tukiri kuu mashinani nigetha makimenye atongoria matire kunene turi o hakuhi andu mari o hakuhi no tuiguane na tuthikaniririe na tumenye uria tungitwarithia Kenya itu mbere. Na nigatho muno karibu sana guku kwa Kameme TV na ona nda kuonire muhuritwo gabica na mam na auntie ndirari kuria Kenya njiru gwi kanitha ndirathiite ACK Church ni ngoretwo actually nyitiriire kanitha wa ACK muno na kanitha ingi ona Catholic Church tondu kwi hindi njiriga Mubi na ni ngoretwo different churches na ni twiriga guthie kuria Yigo ACK ni raka very big conference center hau na kanitha ni ngenagia ni tondu ni akaga uhoro wa wira wa muingi muno na karora mathukuru mathibitari koguo ni njiguaga wega tukinyitanira na makanitha ni ngatho ni tugukorwo tukirika thiini wa ndereti ya maundu matiganite Kenya behe Mheshimiwa Gakuya kamweke gaka nake akigeithie aikari a Nairobi. Mheshimiwa ndikiwe kana ni ukihurite mithiururuko guku kaunti ya Nairobi kana hihi no kuria gicigo kia ubunge no ukigeithie mwiroreri. Thank you muno ngujiri kendo mweke uyu ngeithie mwiroreri wa Kameme ituri-ini ciothe kuria aratwirorera ona aria magikoragwo kuria mitandao-ini na aria me kuria diaspora na ndikimere nikiumia kiega cokerie mwana nyaga ngatho tondu no utumaga muthenya ukie na tukona muthenya ungi na tondu ithuĩ ni tukihetwo muthenya uyu nwega kumwira nwega tondu kuri mawendete marali na matanya manene na matiwonete na ndikiuge no turetirithia
ora irima cingĩhana ta ikũneneha andũ ndĩmeraga magatiga kũmaka tondũ rĩrĩa andũ mayaneneha mũno we are just about to down na ũtheri ũrĩ hakuhĩ mũno na njĩrĩ andũ a Nairobi no tũrathiĩ na mbere na no tũrathiĩ na mbere kũhũrana mbara cianyu na tũtigũitigithĩria na ndĩkiuge atĩ tũtiũka haha nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ũru na mũndũ na tũtiũka haha nĩgetha tũhake mũndũ ndoro no tũka haha kwaria cararũkũ na nĩgetha harĩa tũrona hatirathi harũngarĩte hena nĩ hathi hakĩinamaga tũgakĩaria nĩgetha hakarorwo na hakarũngwo na rĩrĩa tũrauga ngũnjiri atĩ biacara citũ cina bata mũno irorwo rĩrĩa tũrauga andũ aitũ mena bata mũno marorwo rĩrĩa tũrauga gatibe heo gĩtĩo macio nĩ maũndũ marĩa fundamental marĩa mũndũ wothe wĩtagwo mũkenya harĩa arĩ arabatara gũkorwo agĩkinyĩrio tondũ kĩo athuraga thirikari. Thank you. Asante sana. Nĩnjũĩ nĩ tũkũingĩra ndereti-inĩ ĩrahutio maũndũ mamwe ma macio ũrakĩhutia mheshimiwa no njĩtĩkĩrie nyanjĩrĩrie nawe tondũ nĩ ndĩrakuonire mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru handũ he gwĩtwo ha Kahiga mũhingĩrĩirio nĩ borithi mwena atongoria angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro reke hũthĩre kiugo kĩu nĩkĩ kĩrathiaga na mbere hihi mheshimiwa? Gũtirĩ ũndũ mũgeni njũgũnjiri ũrathiaga na mbere ĩyo ĩtagwo impunity na thirikari ĩngĩkorwo nĩ kwĩhotora twĩciragia thirikari ĩno nĩ gũcenjia mũtugo tondũ wĩra ũcio nĩ warutirwo Kibaki ndarutire wana ũcio no Uhuru nĩ ageririe kũruta ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mĩcemanio ndĩgwĩkwo upinzani nĩ kũgandamizwo mĩcemanio mũkararĩria venue mũgakora nĩ borithi cihũrĩte kwĩrangĩrĩte gũtingĩkwo tũrona by election twekire na UDA na ĩmwe yarĩ kũu gwĩtagwo Naikuru na by election ĩyo twatengereire na matia gas no ndĩagiririe twegĩte kĩu kĩarĩ kĩa MCA ona Naivasha taguo o mati maũndũ mageni no ndĩciragia regime yoka ĩrĩa thomete na egereire mathĩna-inĩ ta maya nĩ yagĩrĩire kũrehe a dim change nĩgetha gũgakorwo kĩrĩa andũ megũcaragia nĩ makinyĩra tondũ ũingataga regime nĩgetha ũrehe regime ĩrĩa kũhota kũrehe mabadiliko na nĩgetha mũingĩ ũkorwo nĩ ũrakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ services iria irabatarania na itĩo nĩ irahe naguo ndauga tũngĩkorwo tũtikũhe gatiba gĩtĩo to gatiba nĩwe gwĩtĩkĩrĩtie freedom wagĩrĩire kũhoya Ngai harĩa hothe ũkwenda tondũ tũrarĩ mahoya kũrũgwĩtwo AIC USBD ararĩ kanitha thĩinĩ na arandiroba atati matigatonye AIC matigoke kũhoya ta kwĩ mũndũ wagĩrĩire gũkwĩra kũrĩa wagĩrĩire kũhoya na kũrĩa ũtagĩrĩire kũhoya president ararĩ Macako AIC na ithuĩ tũrarĩ Cuthubukia ũrĩa ũtararĩ kũhoya Ngai no ũcio wĩna right ya kwĩmwo right ya gũkorwo ena freedom of worship no cio wĩna bata no ũguo tũrauga atĩrĩrĩ angorwo nĩ watho wa Kenya ũtige kwa prayo on a double standard reke gũkorwo atĩ kwĩna andũ metagwo untouchables na kwĩna lesser Kenyans ithuĩ tũkorwo tũrĩ level ĩmwe nĩgetha mũthigari atige kũmisuse to mũthigari ũyũ ndangĩra thi agekĩra road block bara ũyũ nĩ mũndũ hetwo instruction nake no matikahĩtũke haha wĩra ũcio ũrarutĩtwo nĩ mũthuri ũmwe wa gavana wa Naikuru na ti ũndũ mũgeni na nĩ wega kuga cararũkũ andũ meka mĩtugo ya wana makĩrwo nĩ maruta wana na tũtigwĩtĩkĩra nyamũ cigwĩtwo blackmail na intimidation cia mũthemba ũcio ũguo ngũnjiri gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria twĩhotanĩre William oronire thirikari thutha wa kwambata irĩma ona tũkwambata irĩma na tũmũingate. Reke twambe tũnyitĩrĩre hau nĩguo njigue woni wa mheshimiwa Veronica Maina na njĩtĩkĩria tu nyambe njoke harĩa kĩhumo-inĩ gĩa atĩ nĩ warĩ gatagatĩ-inĩ ga gũthondeka thirikari ĩno na njĩra nene mũno nĩ ndakuonire kũrĩa Bomas tondũ ndarĩ kuo ũkĩhiũka haha na harĩa ũguo na ũkĩruta wĩra mwega mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ ta bũrũri rĩrĩa ũkuona rĩngĩ atongoria ta mheshimiwa Gakuya kũrĩa Naikuru makĩhingĩrĩrio na matirĩ hihi hatikĩrĩ na mahĩtia mangĩkĩrũgamio rĩ nĩ atĩa wonaga ta maũndũ macio mabatiĩ gũkorwo meho kana mabatiĩ gũkorwo meho? Kenya njĩtĩkĩre ndarĩ kũrĩa Bomas na tũgĩaka thirikari na twakire thirikari ona mheshimiwa Gakuya arĩ mmoja wetu twakaga thirikari iyo twĩ hamwe na ndigwĩciria kwĩ handũ habangĩtwo atĩ andũ magacoka matigane mamenane na rĩu kũgĩage na mĩhĩnga ĩrĩa rĩu tũrona thaa ici
na reke njuge atiriri ni tuikitio handu haritu tondu ti wega gukiuga ti haritu to ni haritu na no nginya tukamenya maundu makirituha tondu uria marathi makirituhaga uria marathi makihingicanaga noguo mangithii kinya mahingicane no turahoya ati tutigukinya hau ati kuhingicane ati kinya bururi ukinya handu ha guthie thi no reke njuge atiriri bururi uyu utongoragio ni watho to tutikinyite handu ha kuga ati bururi uratongorio ni fujo na habara na irumi bururi uyu bado uratongorio ni katiba na katiba ĩyo nĩ yarĩtie ũhoro wa right cia o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na haki yake kwĩ haki ya mũndũ gũthiĩ ona ku worship ĩyo ndingiuga ndĩrĩho ĩrĩho in the bill of rights to niĩ ndĩ wakiri na nĩ njũĩ na nĩ tũrũgamagĩrĩra haki cia kibinadamu itikae kũimwo mũndũ ona ũrĩkũ na thirikari yothe ĩkĩneo wathani ni andu ikoragwo no nginya ikare ikiroraga haki icio ati andu matiraigwa kuhinyiririo na ni maraigwa magikoria magirire no reke njuge atiriri o haki yothe niri mifango ta atiriri ona korwo haki yaku ni ya freedom of expression tari no wali uri okwenda uri okuigwa wagirire kuga opinion expression niyo yaku ri ndiagirire yuke iganyange kana enume eninge ati tondu we riu ni ura exercise right kindu kiria turaga Kenya ni balance tondu riri turauga tura exercise ringi article 37 ya peacefully and unarmed to picket ku demonstrate guthii farafara kuga kiria kirakurakaria no right iyo ri ndihete mundu rutha kuringa uria ungi nigetha tumenya atiriri rights ciekuo no itikoragwo absolute atiri kuma hau no wiki uria wothe ungienda kiria gia kurakaria we ogokira na hasira ciaku riu uhoro tari wa ira ri ndire na facts njega no ingienda kumenya niki kiratumire niki kironekire kuri undu uronekire to ngithukia security uratuma andu mahingiririo na ndirauga urari ku ndirauga guthuthurio kwagire guthuthurio kumenyeke tondu mucamanio ona weko tari ni ndironire mwanake umwe urahurirwo ndio kana arahurirwo ira na ndirona akigikia message kuria mitandao ati ni arahurirwo akigeria gwetha 700,000 aneanite akerwo ni kuheo tigiti ni DCP ndio kana kiundu kiu kiraumirire hau na araugaga arahurirwo kanitha na digi expect ati kwanza handu ha guthie worship kwanza tuhe kanitha gitio muno reke twitikire kanitha ndegire gukorwo na andu mena miti na ni mahitia muno na gutire handu hagirwo na gukorwo hena ati ukiingira ukonaga anake ni hindi manyitite miti twitikanirie kanitha ndegire gukorwo ati twina gangs tutwarite iti tukiagire kanitha gitio muno ati kwina gangs cingirire ona kanitha ndiagirire gukorwo ati ni raikio tia gas iturore wa mwega ta wa muru tondu kiria turaga guku Kenya ni balance alafu ateti wona toka kwaria tukarega kurugamira haria right iri na haria haki iri tariu ni twagirire turwo ni muheshimiwa Gakuya atiriri hindio kurambali kidagori niki circumstances icio cirariku mukigirio ri niki kiratumite tondu ndigwiciria tariu ugithie Murang'a umuthi kana korwo ugithie na Mombasa no ukore borithi mekirite baria handu makirora maundu magithuthurio horo wa ukora kana horo wa dawa kana horo wa niki kikuitwo ngari-ini kana niki purpose andu marathie no ndigwiciria kuri mundu uthumbukaga ni baria tondu uthiaga ukarugamio ukarorwo ringi ona magakuria ciuria no ukahituka no gathi kuria urathie akoni journalist makahituka magathi kuria marathie no kugirio hindio ni ukwiyuria niki gwathie na niki giatuma no ingiuga atiriri thirikari ino nima ni tuoire na ni twa challenge te thirikari wengi muno ni undu wa kugeria kunyihia right cia andu uria citagirire kunyihio na ingiuga atiriri o ta thirikari ona ithu twagirire turore to make sure katiba rieri tuka implementa goguo no akorwo ku implement article imwe cia katiba ni kuga kwi mundu waripwo kwi nyumba ya hia kwi mundu waringwo ona kwi mwana wa expose kinya athi kuhurana na borithi kinya ahurwo na rithathi macio neti maundu ingitikira kurugamirira kana kuga ati ni magirire twagirire tuko twi balance na tumenye finally security ya guku ingiaga
tũngĩkorwo Kimani ona ithuĩ nĩ tũkũria thirikari kĩũria. Koguo thirikari ĩna responsibility ya ku defend andũ na ku protect citizens na protect indo cia andũ. Na cingĩaga ku protect wali nĩ gũgũka na kĩũria. Koguo ona ithuĩ rĩ tũhe thirikari nafasi nĩgetha tũtikarore situation ĩgĩthiĩ thĩ ithuke kinya turemwo ni kumicokia iguru. Ndaigua uga ati niguo mwecimu alingi atutarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no ndaigua uga ati nĩ gũikio twaikirio nĩ ciugo iria ndaigua wahũthĩra, na no nyende kũria no watũikirie hau. Reke njuge atĩrĩrĩ, ĩtũtiũĩ deputy president nĩ impeachirwo na gũkĩgĩa na ngarari tondũ tũtingĩgĩcikana, no tũcikane ati gutire ngarari Kimani tondu maundu macio ona nimo mwendete kumemerekia muno. Kwagia na ngarari icio ri tutingiuga ati tutiramenya uria kurathie. Ngarari icio ni tuonete siasa haria ithiete na maundu macio ni mathiete igoti-ini, mangi magatwarwo kuria mashinani na maundu maingi muno ni maraugwo reke njuge Kimani. Na ni uria ndirona ni atiriri ateti twagiriire riu thaici tucunge muno uria turaria na tunua twitu, tutigakorwo kanua ka muteti niko karatuma mundu uria wi kuria mashinani agakorwo agika maundu maria marathie makahingishana na constitution kana makahingishana na security nigetha twi guard. Tondu ungirora permission iria iheanagwo ni raia igiikia kura iheaga mutongoria miaka igana 5 na mutongoria ndaheagwo giti nigetha atwirage we nie ndi muheshimiwa nie ndi mutongoria aheagwo giti ni raia nigetha ahote gutungatira andu. Koguo reke tuge atiriri, ungikorwo giti giki ni kia raia, ndari secretary general wa UDA ugikinya handu ngigitwika no nginya nyambe heane nafasi mundu ngiatwike ki secretary general korwa atiriri tondu giti giki ni public seat ri na ni politically KSG mwega ri reke tuone Kimani uria gwika itutionire mararo ria kire itutionete mundu akangijwo na performance yake. So ingiuga atiriri ona angikorwo deputy president ni impeachirwo, leave out circumstances iria cia mu impeachire tondu impeachirwo bunge. Ona angikorwo ni impeachirwo bunge twagirire tugie na gweterera tweterere kinya 27 nigetha tumenye atiriri miaka eno erire ni turenda mu Kenya athie thibitari, ni turenda mu Kenya akorwo agitwara mwana thukuru, ni turenda biashara cikorwo cigikwo, ni turenda gukaga studio no tuikarite. Kimani reke ngwire kungiaga security bururi uyu ino studio ndungimingira ndungiuka kumemerekia tondu ugukorwo ni wahingiririo haria wero riu ndungiuka tondu ni kurahia. No tutikwenda bururi utwike ni twakinya hau twagire tukorwo tukihunjia thayu. Akwa mundu ndarahingura kanua kwaria thayu kuria Kenya, no tumurie please aba uikare na opinion riria Ngai ari kuhe grace ya kuhingura kanua ugatwika ati ni wahe andu mwihoko kirathimo gia thayu hindio niguo twagirire kuhinguraga kanua tukiari. Thank you muno mweshimwa, ni ngucoka hariwe thutha ucio niguo hihi ugitwire ukiuga uhoro wigie miario na nitwakigua miario uria iraikanirio nginya amwe ringi magakiuga uhoro wa kuiya ithurano. Nitugucoka hau uguo, no reke twambe tuthererio ni mweshimwa ni kurari na nyanake hihi cirokite kanitha-ini kurwa na ho haria broko-ini ya borithi niki kirathire na mbere maramwirire gitumi gia kumurugamia niki hihi wa mbere sometimes ni tu respondaga ona hearsay no ni ndirari present ugo mwanake ucio raikirio njari he interrupted the chairman thrice agokera na iguru aka address chairman in discipline na gukio gwake nja ni fellowship ni anakia fellowship mona mubutireja tondu ndaramenyekaga kanitha ucio ni mugeni na niguo arahire create disturbance. Out of that kind of act hatira rondu kanitha ngirekire ni anakia kanitha yo magitire tondu matutinamenyeka we menau kana ni angi mekuo mokite na njira ya guthondeka ati mokite na aria angi ageni mokire. Koguo yo rari ya create safety na gutuma kanitha igihote guthie na mbere na ucio mundu na akorwo arathire kuga heanite ngiri 700 ayo tigiti wa DCP ni agire biacara kuria heanire tondu kiama gitu gitire hau ona gutire nomination 2025
gutire nomination 2026 gutire nomination igoka ku 2007 koguo mundu wa kuhenio 2027 mundu wa kuhenio ati rehe mbeca ukaheo tigiti ona after 2.5 years almost 2 years to come na ndigwiciria kwina thoko ya muthemba ucio ningi iyo tio podium ya guthi gukiremu uthie kana mitandao wagire gucoka gacira karia wagerire karia warutire indo uria waneire tonda kire thabari na kone ukonire ri uthie kwa DCI kana borithi ri hakuhi uhore voti agucokeri indo ciaku ngiuka horo wa mubango ri ndakore tugiuka kanitha na ndrofa irari thiini wa church compound koguo speed no orerehete na nä aragerete kå hå rä ra andå arä a mararä organizers cia thabarä ä yo thimå å ndå wä tagwo mbae and somebody else akageria kuga tafadhali tå tigoke kanitha nguria atä rä rä nä å gwati å rä kå å rarä kuo å speed araregete å communicate akuga kwä na å gwati må nene atä rä u muoka kanitha no ä kå hä a na inyuä rä må tirä na itia gwoka kwä ka atä a kå hoya kanitha-inä koguo nä guo ndakuona impunity tondu ospidi arekia kuma kanitha na twarikia kuingira kanitha we ni aromira na randirova arathie kuiga broko koguo ti undu urathagathagirirwo ati tondu urathagathagirirwo ati tondu ni kuri undu wa muthemba muna ni aremwo ni gutugiria gutonya kanitha ni twatonya koguo ri nigetha tutika address kirindi tondu fatore munene nigetha tutikaranirie na andu gutire kindu kingi kiratuma tugiriririo koguo arathire rekera broko no munyakane ati ithuĩ tũtirĩ guoya ũcio wa kwenderio mboroko ũcio no tũracirũgire na gĩthĩna gĩa tear gas na tũrathiĩ na mbere na mĩcemanio na gũtirĩ handũ mũcemanio tũtaneka all the way koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmera no ũmwe mamenye kĩrĩma kĩrĩa maratwambatia tũtirĩ ageni nakĩo nĩtwambatĩte kĩngĩ na kĩngĩ na gĩkĩ tũtigwĩtigĩra mũndũ tũtũmonie mũgongo koguo tũgũcemania nao na gĩthũri moke na bunduki monage arĩa mekũraga no no gũtigara njeci ya kũrĩkia thabarĩ ugo no ngumera and that is a message na niĩ ndigũthika hora kau gaku atũthie dialogue gũtirĩ dialogue tũracaria na mũndũ bũrũri ũyũ rĩ ũrenda justice he andũ justice ti gũtirĩ ũkĩmera dialogue give them justice icio ĩyo nĩ njiganu justice igũka na njĩra ĩrĩkũ no gũtirĩ mũndũ tũkĩre watho wagĩre gwĩka koguo wagĩre kũhingia kĩrĩa watho ũrenda nĩwe wa mbere igoti rĩaheana order nĩ agĩre kũ implementwo ndwagĩre gũkorwo tondũ executive na nĩwe wĩna borithi order icio itikũ implementwo nĩ ũndũ wa gĩthũri gĩaku tutige horo wa dictatorship tucoke back to the path of the constitution twamehage teo ithuothe katiba gutiri undu ukuharagana mheshimiwa ndaigua mheshimiwa auga horo wigie article 37 na no nunge tondu kiri wakiri mheshimiwa ingihitia article 37 ni yakuhe andu ihoto cia kwa muhiano kururungana kana gukorwo na wiathi wa nginya miario na maundu ta macio guo he handu mukirutithia watho ucio wira muraigua ta hinyiriria mwena ũngĩ ta ũrĩa mheshimiwa auga rĩngĩ watho ũtio mĩena yerĩ arĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra thirikari yothe ĩkaremwo nĩ kũ apply kĩndũ gĩtagwo a neutrality apply double standard ndũngĩ expect atĩ Sudi no wĩna marũa nĩ above the law we ena marũa gũtwĩra gũtirĩ president wa tamu katiba eheanaga single term of 5 years ewe ngeneria heanaga to no nginya tuthie ballot no we ndũngĩkorwo we ũrĩ ũkagira ũkĩhera andũ we gũtirĩ president ũrĩ wathie tamu ĩmwe koguo rĩ mũgũkora mũkwenda ũrĩa ũngĩ nake na North Eastern mũtumia agatũra kura na ũgũtwekera cia kũigana no tũkũiya acio gũtirĩ mũndũ marageria na icio ti ciugo cia urathoni na icio ciugo iyo ti incitement mundu wetagwo Kamket aroka agatwira uyu bururi wa Kenya acio nĩo makoragwo na thiri ya ma president guthie beyond 20 years koguo onao nĩ megũthie magatũria ciũria atĩ karĩo karĩjini cinagenagĩrwo atĩ angĩkorwo magĩathana matinegenagĩrwo ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri tũraruga na angĩkorwo arĩa maraũruga gũtirĩ mũndũ ũramarĩria nao matirahunjumu bũrũri na nĩ maratea katiba nĩgetha wĩra wakwa kuga one term nĩ gũkora nĩ one term tonyo katiba heanĩte it is one term koguo rĩu ona ndakwĩnĩra rũmbo rũu wagĩrĩire gũthikĩrĩria rũmbo ngwĩre atĩrĩrĩ redeem yourself akorwo nĩ ũrabatara re-election no akorwo ndũkũredeem nĩ one term koguo to no ũkangora harĩa kĩroko njikie kura kuga uende ndĩrakwĩra wĩra akorwo nĩ ũkũremete
umagare na hau hatire handu nie ndirahujumu katiba na utwire kigo kiria twirite kia urathoni kiu kigatuika ati ithuĩ mwana witũ nitũ tũrendia thumu. Mwĩciria atĩrĩrĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, Kenyambe njokie ciugo icio aria tondũ na nowe gwatwire atĩrĩrĩ ona ũgĩcokagia mĩario ta ĩyo mheshimiwa arauga yaririo nĩ atongoria arĩa tũkiuge me mwena wa thirikari na hihi tutikuona makinya manene magĩtacũkio NCIC tutirona ũndũ ũgĩthiĩ na mbere ũkũmĩoya atĩ ona reke ngwire Nyambe njokie hau auga ati omegũka na gĩthũri thirikari yenda kũmahũra rithathi ĩmahũre rithathi. Mĩario ta ĩyo nĩyo ndĩrauga out of order. Nĩ ũndũ wa kĩ? Angĩkorwo approach ya mũtongoria ũthurĩtwo ta ona Bogakuya nĩ kuga tũgũka na gĩthũri ndirauga mĩario ta ĩyo out of order. Neyo niyo mĩario ĩrĩa tarateithia Kenya. Kenya maretha solutions cia kuga atĩrĩrĩ tũngĩkinya atĩa nĩgetha Gen Z ĩtige kũrũa na borithi. Ũguo niĩ nĩguo ndĩrenda as a mother of this nation, as a mother in this nation, na ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ ndikwenda ũhoro wa atongoria aitũ arũme kũrũgamaga magatinda magĩtũikĩria mĩario ĩtarateithia ciana, ĩtarateithia andũ a Kenya, mĩario ĩtangĩtũrehera thayũ. Kahinda nĩ gakinyĩte kandũ othe kuma mwena ũyũ na mwena ũyũ marie rĩu mĩario ĩgũtũhe thayũ na ĩgũtuonereria ũtongoria, tia gũtuonereria ũhoro wa irima rĩa haro. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndũkambe kũnjũria tondũ interview ĩhaha nĩ ekũnjũria. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Mheshimiwa Gakuya arauga matinetĩkĩrio rĩrĩ gũthiĩ kanitha. Reke ngũrie Kimani, wewe ũkoragwo station ici, nĩ Sunday ĩrĩkũ group ĩno ya DCP ĩtarĩ yathi kanitha? Nĩ kahinda karĩkũ matarĩ meka mĩcemanio kũrĩa guothe marenda? Nĩ ndoria kĩũria tondũ ndirarĩ ho na Munyaka ararĩ ho. Ndoria atĩrĩrĩ, kwĩ mwanake ũrahũrirwo tondũ ndikumenya kana arahũrirwo kanitha ĩyo mararĩ, na nĩkĩo ndoria kĩũria tondũ ndikwenda gũtua cira itena facts nĩ ndwakiri. Ndoria na confirm atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ arokire na according to them ara disrupt service, na ndingĩkana tondũ ndirarĩ ho, we ararĩ ho, kũringana nake nĩ ara disrupt na mwanake ũcio ararutwo ho. No rĩrĩ already Kimani wa ngũnjiriri we ndũrona already nĩ kũrarĩ na issue hau. Na reke ngũrie ngari ya borithi ona ĩngĩkorwo thĩinĩ wa church compound rĩ, ngari ya borithi by itself gũkorwo ina compound kinya haha, it's not a big story. Ingĩmĩkora ha ingiuga atĩ tokorwo mũma-invite nĩ ũndũ wa kaũndũ kahanĩka, kana tokorwo moka gũthuthuria ũndũ, kana kũrĩ ũndũ mareka. Borithi rĩ nĩ twagĩrĩire twĩyũrie Kenya atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ tũbataraga borithi kana tũtibataraga borithi? Niĩ nĩ njũĩ ona tũgĩthi kanitha normally sometimes tari ũngĩthiĩ kanitha severo. Reke ndĩkie ũcio arahũrĩte thimũ icio, reke ndĩkie nĩ thiaga rĩmwe kanitha ona gũkũ Nairobi rĩngĩ ngakora borithi ona nĩ invited na ma invited as ordinary security ona gũtirĩ kĩndũ. No tondũ nĩ tũkoretwo na harakati ona ya maũndũ maritaritũ ma security rĩ, kwĩ hĩndĩ kanitha ĩngĩigua gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo ũmũthĩ nĩ kĩnene, nĩ tũrenda gũteithio ku manage traffic kũndũ gũkũ. Kwanza kwĩna ageni kaingĩ kanitha traffic yenyewe na gũkĩrora atĩrĩrĩ ona screening atĩ andũ arĩa maroka maũndũ magatĩrĩrĩ tondũ Kenya rĩ no kĩo kĩama kĩrĩa gĩ Kenya twĩna ciama nyingĩ. Reke njuge ũũ, even ciama icio reke ngũrie Kimani, tũngĩũkĩra o kĩama gĩkahiũhagia space, o kĩama gĩkahiũhia space, icio nĩ ciama 100 90. Reke njuge ciama ona ndiugĩte ndũkĩreke njarie ndĩkie na ũhe gĩtĩo cia mũtongoria na mũndũ ndũkĩreke ona Bogakuya ati ole mũndũ agĩrĩire kũnjokeria itarĩkĩtie ndwagĩrĩire. Rekereria tu point hiyo yaku. Ndirauga atĩrĩrĩ ciama icio ciothe rĩ citingĩũkĩragwo mũthenya cigatũma atĩ ndingĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mahiũhirie space. Ingĩũria atĩrĩrĩ o kĩama gĩothe na gũtirĩ tũgũtiga
kuma kinya kia DCP na UDO na ODM magika siasa yao kana magika mishamanio yao mamike na thayu ogwo niguo twa holdaga na njugi ndungi gutire kia makenya njiguite kigiritio kwanza ki registered gikerwa ati mutingika mishamanio yanyu no mugika mishamanio yanyu ri taru language yo yakuga atiriri reke njoki horo wa kiugo kiu gia kuga ithurano ni ikaiyo statement yo yari reckless na yaumire kwi mundu wa mwena witu na ndingimirugamirira nie ta mundu rugamirire kiama before tondu githurano kia 27 na tutige guthukiria IBC wira IBC ira twinayo ni njerwa muona matiri makoro me commissioners gigekwo ni IBC gitigekirwo DCP gitigekirwo UDA gitigekirwo ODM gitigekirwo ona Wiper gitigekirwo NARC Kenya githurano gigekwo ni IBC tutige kuhenio ona wati ndogi shout one term kana ogi shout kiri gutire kundu one term we gutwara mundu ona mundu ri orauga two term ri two term ye ka determine niki ni IBC kana ka determine ro guku farafara-ini itika determine kemanire kendikie nigetha tugie clarity gutire mundu ukadetermine ati tondu ni oroire kameme urauga nie ni ndiroya thirikari kugo ogwo ri no uge ogika siasa ciaku no umenye 27 ndugakorwo uhenetie andu ati ni ukoya ucoke waremwo uge atiriri ni ndaiyo twitikirie IBC eigirire haki ya uchaguzi metha-ini na andu aria mararia niguo ndirauga matige kwaria miario ya gwakia mwaki. Asante sana ne tugukorwo tuke murekona ciegie IBC mheshimiwa ungejetekeria tu ndagike imwe tu ne njue ni gukuhe ihinda ria kuigana mheshimiwa Veronica ne turaiguire miario iraririo ni majority leader Kimani Ichung'wa ne ndaigua ari horo wigie miario ya atongorie na uga okoneta miario tayo hihi ya kwigutha githuri no riria mheshimiwa ta majority leader akwaria miario tere araririe igimainie na Pastor Dorcas mutumia wa former deputy president na tutio toigwa atumia makiaria muno uhoro ucio miario tayo nayo tukumiga ha ekenjuge Kimani first ni ndigwite miario no munyonirie ha number 1 ndimeigwite ekenjuge ogwo number 2 Kimani Ichung'wa majority leader wa National Assembly no etwo studio no acokie uhoro wa miario iria aritie no ndirauga atiriri andu a siasa mwena uyu na mwena uyu ungi othe mundu wothe ambiririe gucunga miario iria turaigua nigetha ikorwe ri responsible no ungienda guthuthuria miario ya mundu muno ri tariu ni ekira uhoro wa miario ya Sudi na riu no anjurie uhoro wa miario ya Kimani wa Ichung'wa acio ni andu magioka studio o mundu acokie uhoro wa miario iria aritie nao iria maritie ri ndukigwa no irumi cirumanagwo kuma miena yothe na yothe onayo ri uri orarumana ri agetwo studio agoka agacokia miario na maheni maingi muno makiugaga tari tondu ungitinda ukiuga ngitinda ngiuga Kimani ni muiciri ndukio turehere fact haha tukamenya aire ki tukamenyaga ati uicio ni for real ni aire. Asante reke tuge twambiririo hau wari uici wa mugunda wa Rwai eka ngiri ngima mugunda wa kaunti ya Nairobi Uhuru araucokia riria arari giti-ini na urekirwo higa weoka arandinga seti mugunda ucio aracokeria ucio no ucio mwingi no mheshimiwa twale information ithe ndo tukago ici uci tukario umuthe githaka giki giha gitagwo Ngong'o kirahiukirio muthenya barigici kirakwomeka wathe-ini mutito wa kawaida riu ri tukwati ucio rathi na mbere twina haha nguri atiriri ndokae gwitikiria statement cia mahĩtia gũkũ mareke kamuthenya wathi ni gukora githaka gigiakwo uthie turonire Narok andu makirigo ni rathi muthenya barigici tua makiingatwo migunda andu meyonere migunda ucoka tukari horo wa uici turari uici muoneku leke twambe tutigane na ciigie migunda tondu hihi ni uthuthuria turabatara gukorwo neyo ni migunda agire gukorwo na title na ni tukuona paper trail leke nyambe nguria atiriri mheshimiwa hena miario iraririo ni mutongoria wa majority leader we ni umeiguite twambiririe hau mbere na reke njuge ndikona kugerera line ya miario ya mundu witwa majority leader no watumire bururi uyu kahea na tugakinya haria turi ukahea uhite atia horo wigie niki kihite nyite no na yehe mweke leke tumuhe ihinda tu acoke majority leader marawanire na muthamaki wa bururi marathi steward church
haha njiriri Outer Road we okira Samoni akiaria ri oerire muthamaki nyoke yo guoko mirute omite umirekie thi muthamaki tumwetereire Kirinyaga ndokire athire rimwe athiete Nyeri nigetha ndoke mucemanio guturugwa na debit wake ihinda ria gwatuka na biu riari riu na kuma hindi yo ri uririkane Kimani wa Icung'wa munene ni manyitana na debit wake mathiuruka gicuka kia Mount Kenya mathie Githii mathie Western Kenya Kimani acio koima Britain oka amakora Kakamega athie aikiria Gachagua ciara maitho uhoro ukoretwo ugwite na president akareria bunge akamera matigana na ndeto icio Kenya impeachment niwe waicokirie na niwe ni undu wa gucaria supremacy niwe umuthi ukinyetie rurire Kimani utangika atiriri Kimani ngwenda tu kuigua kana niwe mĩario araririe akorwo ndumeiguite tutigane nayo hihi uhoro wa mĩario nie ndimithikiririe alright reke tutigane na uhoro ucio mweshimwa nguikara hariwe na muthenya umuthi ni Boniface Mwangi akorwo agikinyio igoti-ini na egukinyio igoti-ini ni uhoro wigimainie na kiria kiretwo ati ni terrorism charges kana charges cirakuruhanio na maundu mahitia maria magikagwo ni itoi na nigukoretwo no horo ucio tukaigua nginya jenzi aria manyitirwo marachanjwo no horo wigie terrorism na tugacoka tukaigua nginya atongoria angi ta Mukunji na angi uhoro wigie kuhuthira watho ucio wa terrorism guchanjia andu aria ringi makire demonstration ini ri uhana ate kuringana nawe wa mbere reke twambe tuiguithanie ngũnjiri ati thitango ya terrorism ni itoi na itoi ri ni itoi iria uigua ni cia strike ni cia bomb na no cio mihirega ya suicide bombers icio ni itoi muthemba ucio na ni guku ndionete itoi cia muthemba ucio thitango era invokwo tondu ni thitango nditu na ina mathitanga maritu muno na board ni option to muhaka uheo thitango yo koguo ri ni thitango ya kugeria njira iria riu ungihota kumute andu tondu kiria kirahura no nakio haha ni mundu wothe wina thauti ya gukorwo akiregana na utawala wa William no nginya acaririo Kirĩ na tondu Kirĩ mwathi magoti-ini munaheo fine kana mukaheo board mukainuka nigetha mugageikara mugamba mwakorwo muria hingire mukaigua wega mugakorwo me behind the bar mugagitwarwo gacira ga terrorism na iyo no jama ya kuhujumu kuhujumu aikari ya bururi tondu ndungijira ati turena Jean Kihara no ranitie mĩario mĩbuthu muno ya gutuma agirwo ni battalion ya thigari 30 na ngari 6 gwake Naivasha kiarario borithi muthaiga arara borithi pangani aroki igoti-ini ainuke na bodi ya 50 riu ri maundu maria tureka ni drama na ndigikurio ni ciaki umuthi rwa na Mukunji gwake bu uramuthitangira Juja haha ati nioga coincide arutwo nduri na fact one mwe metha-ini uguo kiri uracaria ni gucarania na andu acio maria mungethaniro na ni ihinda ria gwicirwo na ukumathima kiuria kihoto kia andu aya ri akorwo kithini wa gatiba ri kiragararwo niki nigetha tu tukiguithanie tondu gutigituika ati mwena wa thirikari no gwo ina kihoto mwena wa gukararia nduri kihoto na ngoro we nduri thiini wa thirikari ri we no nginya urigwo kiboko na ndirakwira atiriri ino ni Nairobi ici ni matatu cia icio matatu no ni ciao matatu icio gutire matatu igaraga town center kuri wothe renda ino ithiururukaga nginya bunge ithiururukaga nginya city hall gutire kundu matatu ino itagera mwashimwa reke nyambe gucokia reke ndike ngũnjiri reke tutige gu create two centers of power reke tutige gukorwo twina double standard akorwo matatu iria ingi ni kumira watho ri ona cirumirire ki watho ndenda twaririe uhoro wigie watho mwashimwa tutige coka South Africa twacoka apartheid we are not in apartheid ndenda unjire atiri mwashimwa wita mubunge angikorwo watho wa terrorism ni urona tari wa kwendia nguo yari mahitia maria mangikorwo mekitwo ni ambunge angikorwo henamo na tutituite cira ri mangirathirwo na gacira kariku ka watho riku kuringana nawe in fact tutire twambiriria abunge manakorwo makinyitwo ni ukorete Moses Kuria kirara banga-ini
maita matakirite matatu matanyihire matatu na watho na incitement gutie thitango ingi ya kanua na thitango incitement iwe ingi ya terrorism ucio ni ukora wa kumute andu na guthima andu. Alright. Ekegwire thina umwe twinaguo ona ugicokagia kiu ri wi wakiri na watho uyu wa uretwo Prevention of Terrorism Act wa 2014 niguo ukoretwo ukihuthika maundu-ini maya makire na no nyende ona twambite kweheria muno uhoro wigie siasa twambe to understand riria mundu arathitangirwo na terrorism ri nitakuga ati terrorism ni offense dito. Iyo ni thitango etari na itheru, ni thitango ndito. Na ni ingenda kuria kiuria kimwe riu ta wakiri Kimani tondu ni turabatara kwiyuria atiriri ni mukenya uriku wina right na ni mukenya uriku tena right. Akenya othe uguo to assume milioni 55 ri othe ni mari right cia kikatiba kana ni side imwe a right. Bururi uyu reke nguheka history kuri githurano tutari tuona mung'ethaniro Kenya ino ujire ni kiriku githurano kia nathurano kuma 92 gite gia korona mung'ethaniro koguo ti hindi ya mbere kwagia na mung'ethaniro Kenya ini getha tutige gwikira maundu ati tari ni hindi riu tuona opposition ati gutiri gwa korona opposition. Raila Odinga aratuire ari opposition leader na ni opposition leader riu thaici ari broad based government mung'ethaniro na gukorwo mundu e mung'ethaniro ti nginya ati gukorwo ni haro ya ngudi na mateke na rithathi na ki mung'ethaniro ndukireke jaji riu no uraria utangia gitio my time ira ndiraria tuthie na mutaratara nini ndu ni tukoretwo na mung'ethaniro ndigo gwitikiria ni wa kuhinyiririo nigukuhekania ucokie gukoretwo na mung'ethaniro uyu tiguo mung'ethaniro wa mbere Kenya uria turauga ni atiriri ona wi mung'ethaniro ri onawe katiba yo ri wi mung'ethaniro katiba no iria ya mundu uria wi ruling party koguo tukorwo na riri kindu kiretwo balance na nikio ndiroria na reke njuge reke ndikie Kimani ha balance ri njitikiria tungurie niguo tuthi tuthereti ndirathie gukwira horo wa charges ici ciratwarwo ona utakinyete hau ha charges kindly ukiuga ati ihoto cithingatwo mwena wa thirikari he handu raigua torauna kihoto kia mwena wa mung'ethaniro na njira ona imwe itanacokia kiuria kiu ngwamba gukwira atiriri tondu katiba niyo itutongoragia bururi uyu ri katiba ewe koragwo thirikari igakorwo ni legislature, executive na judiciary. Kungikorwo kwina charges ciothe urenda guchanjwo weta mu Kenya ri citwaragwo ku citwaragwo executive kana itwaragwo igoti-ini itwaragwo igoti-ini. Koguo ono ngirwo umuthi ni wanyitwo na charge ya murder mundu akorwa gwite ha kwirwo mundu rio hitukire no Kimani ono ngikirirwo charge iyo iguthie itwarwo kuri judiciary yatwarwo kuri judiciary kwi article itagwo 50 article 50 itagwo fair hearing iyo ni kurehwo mbere ya judiciary aria matarari involved mwena uyu na mwena uyu tondu matikiri prosecution na matikiri mwena wa urio uragichanjwo wona yatwarwo judiciary na nikio turabatara guthomithia Kenyan civic tuthomithanie civic education ya katiba article 50 yugite mundu cia heo a right to fair hearing. Koguo ri angiko prosecution ni yona iguchanji mundu muna na kindu kina prosecution burden ya proof ikoragwo on the prosecution na investigation yayo. Koguo kiria Kimani twagire kwiyuria ni atiriri kiria giatuma umwe achanjirwo incitement ugiachanjirwo terrorism no nginya onawe akorwo wi fair kiongo-ini giaku ni ta wakiri ngiuria atiriri niki giatuma haha murehe offense ndito muno no yuge ni incitement no hanyuke kugo NCIC tondu yagire gukorwo igithuthuria miario iria irario nando na they very concerned ati NCIC kwi handu iragwa ikagwa ikaremwo guthuthuria miario iria kwanza ateti mararia tondu koni irathuthuria ri ikamenya uria Kimani ekire no ku insight ri magiheanite direction hau uria wonaga EACC ri wona kwa heo mathabu ma county moka mahitana ri EACC hanyukaga igathie kabuata governor ikauga governor ni athuthurio uria arahuthira mbeca county nina no NCIC ri okuona commission omwe athiete akabuata muteti umwe
agakorwo cio niwe wagĩrĩire gũthuthuria mĩario ya mwena ũyũ na mwena ũyũ. Commissioner ta ũcio rĩ ta njĩra ũrĩa angĩthuthuria mĩario ĩyo. NCIC ya fail gũkagĩa na gap ĩyo yagĩa rĩ offense cia commitwo rĩ tondũ ũyũ ndaratake responsibility rĩ DPP tondũ no arĩũrio kĩũria atĩ nĩ ũhetwo independent office na nĩ wagĩrĩire kũrora atĩ gũtirĩ mĩario gũthiĩ ta igũcina bũrũri rĩ athiĩ gũchanji rĩ tũgoka tũkoya mahiga twagĩrĩire twĩyũria atĩrĩrĩ Kenya na with a lot of respect bũrũri ũyũ rĩ nĩ tũrabatara mechanism ya borithi gũkoragwo ĩkĩ-protect kana no twĩhe protection ithuĩ enyewe akorwo tũrona IG ndagĩrĩire rĩ tuthie katiba-inĩ tuge atĩrĩrĩ kuma rĩu Kimani wa Ngũnjiri arĩkoragwo nĩwe ũrĩtindĩkaga macini yo kerorera no akorwo borithi nĩ ithuĩ tũgugĩte kikatiba tukauga nĩ tũrabatara a form of defense na protection rĩ tũcoke twĩyũrie wĩra wa borithi nĩ ũrĩkũ wĩra wa DPP nĩ ũrĩkũ tũmarore tuge ũyũ ndagĩrĩire kũruta ũyũ nĩ agĩrĩire kũruta ũyũ tondũ harĩa tũrakinya nĩ rĩrĩ tũrarega gũthikanĩrĩria tũgaikanĩria ciugo kinya kũrĩa kwĩna seriousness nene muno kwĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ meru. Thank you. Niguo njoke mwena wa Mheshimiwa Gakuya na Mheshimiwa mweka analysis mweta andũ a mũng'ethanĩro hihi ona nĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ kwenderio guoya na maũndũ ta macio ũguo but thĩna ũyũ rĩ tondũ nĩ ũrĩgĩbatara hihi kũninwo nĩguo bũrũri ndũgagĩkinye handũ wa kane rĩ ũrĩninwo atĩa rũhonge rwa NCIC rĩ na honge ta magoti rĩ nĩ mũrona ta hihi cirabatara gwĩka kaũndũ na megwĩka na njĩra ĩrĩkũ? Ũngĩnjũria Ngũnjiri rĩ Kenya is under state capture na gũtirĩ agency ina freedom gũtirĩ agency ina independence including judiciary tũrarĩ nayo haha Paji Gachagua agĩũka ũrakora thitango iratwarirwo kwa mũndũ wĩtagwo deputy chief justice arathondeka pano ũtukũ pano ĩyo tũkĩona akĩruta wĩra Saturday maũndũ very abnormal orĩrĩa watho ũheanĩte 70 days cia gũ replace gĩtata kĩu gĩtagwo kĩa deputy president gĩtĩ kĩu ũngĩkĩrora kĩagĩrĩirwo gũkirio nĩ commission ĩrĩa ĩtarĩ kuo koguo gũtirĩ candidate ono mwagĩrĩirwo gũkirio nĩ mũndũ wĩtagwo CEO wa ABC mũndũ wagĩrĩirwo gũkiria any candidate Kenya MCA etagwo commission ndarĩ kuo tũkĩona ũcio nĩ kwahũthĩra gĩthũri na rĩtwa rĩarehwo igoti rĩgĩthimwo rĩtiarorire ciũria icio na fact icio rĩtiarorire na rĩrĩa rĩacoire mũndũ agĩtuĩka deputy president ũmũthĩ njĩra iria igeretwo irigo roots ũngĩkorwo aigwo igoti nĩ rĩgũkinya rĩgacapture to that state rĩu nĩ igoti rĩu Kĩmani ũthikĩrĩirie tũtiracira judiciary nĩ capture evidence ĩrĩkũ allow me to speak my mind maũndũ maya matinekĩkĩra Uganda marekĩkĩre mũthenya barigici Kenya na tũrona igoti rĩgĩũka gũcoya Kindiki in maheni macio nĩmo marathũkia bũrũri maheni tũraria maheni nĩmo marathũkia bũrũri ũngĩratwĩra atĩrĩrĩ Kindiki rĩ tondũ hatirĩ na Kindiki nĩ candidate mission tũrũtire mũndũ ũngĩheo gĩtĩ ta kĩu macira macio matirĩ ũrenda gũtwara nĩ kĩhoto kĩahũthĩkire mũingĩ number 2 harĩa tũrĩ ũmũthĩ mũndũ ũgĩtwo my friend gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kana agency ya thirikari kana anything ĩngĩhota kũruta wĩra tondũ nĩ micromanaged na kĩondo we are under state capture na gũtirĩ andũ tarũ ona ndeka ya mũico gũthiaga ũrĩa thirikari ĩrenda gũthiĩ tondũ ĩhũthagĩra gĩcamio koguo ndĩũĩ independence ndĩũĩ akorwo nĩ mbunge ta ĩno yakinya tondũ ĩkũigua ĩkĩragwo mbia mĩhuko ĩgakĩrwo mbia mũhuko ĩkendia bũrũri kũrĩa thirikari ĩrenda bũrũri ũthiĩ koguo in short reke ngũrie kwĩna evidence atĩ nĩ ĩkĩrĩtwo mbia mũhuko ndikoragwo thabarĩ niĩ no nĩngoragwo mbunge ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca thĩinĩ wa mbunge reke ngũrie ndagĩka mwe tu Mheshimiwa
no ukorwo wina undu ungiigirira haha metha iguru ugi ati exactly ihinda rina ni yaheirwo mbeca igeka undu muna reke nguria atiriri Kimani wa Ngũnjiri reke ngurie reke mwecimu mbeca okie kiuria kiu tutikorwo universe tukorwo guku tukorwo na bunge thini wa bunge guko introduce andu me already set ati murikie mwambata ha iguru ha majority mukabanga raini mwecimu wa ni urwerwo banga raini exactly ndiko kwenda gukurio ni urwa ni kashigino alright atiriri reke ngurie reke mwe tu twenda guthie break reke juge right of rebuttal we mwenyewe tondu ni mubunge ri ni kuga hindi iria anaruta wira bunge ni akuaga mbeca akahakwo kwoguo andu aria represent Embakasi ni kuga ati ndakoragwo akimarepresent ni kuri hwariagwo mbere ri hindi iria arutaga wira na thirikari ni kuri hwariagwo ni mbeca collectaga ni getha kile vote Ngũnjiri ndaiga state capture na ndakwira atiriri atoria koligi wako augire na kiremwo ni ko prove ati andu ni maneyo mbeca na gutire evidence ya presented kinya kwa AACC andu aya nio maragiria reke ngwire atongoria nio maragiria bururi uyu uthie na mbere angiko we wina evidence ati kwi mbeca iheanirwo ri nduneane evidence iyo kwa AACC na woni andu evidence iyo iyo mwecimu hena point ukurekagereria na no nyende ogwete na ndagike mwe tu niguo tuthie break oro kiuga ni kuri hwakirihagwo ni ndenda kuga undu umwe NCIC umuthi egwita andu aria thirikari irenda metwo aria thirikari irenda kuherithia acio niwe egwita ndakuria atiriri Sudi ndarageria universe arageria guku Kamket ndarageria universe arageria guku mubunge wetagwo wa speakers panel waragia uria kwenda wa kuria Garissa andu acio matiri thabari kinya acio mararagia North Eastern meguku no gutiri ona kaifoti ona kanini reke Kimani Ngũnjiri gwire reke gwire ndurahe balance reke gwire andu aria marahuthira githuri bururi uyu reke gwire andu aya ndimonete mwena uyu reke njuge ndiarie ni andu aya ndimonete mwena uyu tondu marenda handu hothe mathie magekira githuri maundu mekwo ria marenda no nginya gukona balance thirikari wira wayo ni ku make sure thukuru ni cia operate mathibitari ni ma operate gutire mu Kenya urauga ndaraheo service ira ngirire kuheo ni thirikari na korwo marenda i suspend wori anja yao niki marenda Kenya twike ati tuthamire Tanzania kana Uganda ndenda tombe tuikirio ro hanini ndenda tombe tuikirio ro hanini mweshimiwa ndenda tombe tuikirie siasa ya githuri ni tumiregete siasa ya githuri ni tumiregete ndenda tuikirie siasa ya githuri ni twanirega ndera kumwira atiriri akorwo ni ndu twina githuri ri kiria turatia ni right itu kana ti right thank you oni wamena right ya kuhinyereria rutagaroni asante sana reke tombe tuikirie ro hanini siasa ya githuri ni twarega ciuria ni cirarituha guko naguo rugari ukonekana torambata kidogo no kugeria kurora ni atia maundu mabatie ni kuigwo niguo bururi ugithie na mbere reke tombe tuikirie ro hanini ni turacokereria thutha ihinda ritari coho ndugathie kuraya Urerorera Kameme TV. Gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria ni ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Ni Friday tariki 25 mweri ũtũrĩ kũrĩa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ kayo ka mũrĩmi tũrarĩma itunda rĩa matomoko kana custard apple. Itomoka rĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Wona warĩhũnia kila kitu iciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo.
na niriendetwo muno nginya nĩ kana ona kana ũngĩkanengere nyondo no kanengere itomoka egũthiĩ itomoka ndwarũma waigua ũrĩa rĩ cama ona warĩrũma ũguo nĩ ũkũigua nĩ kĩndũ kĩega. Ũrĩmi wa mĩtĩ ĩno nĩ mwega mũno tondũ mostly kũndũ ta gũkũ kwĩ ũrugarĩ nĩ ĩkaga wega mũno kũndũ kwĩna red volcanic mũno. Rĩu tũrendia gatagatĩ ka 40 nginya 50 per kg no hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ matunda twendagia 60 nginya 70. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi na kũhũra biacara na itunda rĩrĩ rĩa matomoko kana custard apple. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nitwacokereria thĩinĩ wa gũkũ studio mũtambo nĩ wa Kameme TV na niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Veronica Maina kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a, twĩna Mheshimiwa James Gakuya kuma gũkũ Nairobi, nĩo tũrateretanga na nĩ gũteretanga ti maũndũ maingĩ no kwaria no mĩario ya gũthondeka bũrũri nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa bũrũri ũgũgĩbatara gũgĩikara kumana na ritho rĩa mwena wa thirikari, ritho rĩa mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ maũndũ marĩkũ maragĩbatara gwĩkwo. Na rĩu nĩguo tũcokererie thĩinĩ wa ndereti, njĩtĩkĩrie nyambe ngũririkania atĩ kũrĩ na mũbango ũbangĩirwo mwega mũno mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, tondũ rĩu maguta ma Sour Milking Jelly nĩ magũkinyĩire. Na maguta maya nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ mega ma gũkama na nĩ mega ma moko, magagĩtigĩra atĩ moko maku nĩ manyoroku wega atĩ ona ũgĩthambia ng'ombe ũkĩmĩhaka tũmaguta ndĩrakĩigua tarĩ gũkũrũtwo ĩrakũrũtwo, ĩgagĩkorwo atĩ ĩna ũhoreru ũcio mwega. Maguta maya nĩ manyoroku na matigagĩrĩra atĩ ona ũgĩkama ng'ombe yaku nĩ ĩhotaga kũrekereria iria rĩothe ĩtegũtigia kĩndũ. Maguta maya namo ũgagĩcoka ũgagĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa ithimi citiganĩte, gĩthimi kĩa milimita 200, mililita 200, mililita 90 na mililita 50, na nĩguo ũgakĩhota gũkorwo atĩ kũringana na ũhoti waku wa mũhuko no ũgũkĩhota kwĩgũrĩra. Na rĩu ũhoro mwega kũrĩ arĩa maikaraga mwena ũrĩa wa Gĩthũngũri nĩ atĩ rĩu kũrĩ na mũbango ũbangĩtwo wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũthomithio ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra maguta maya ma Sour Milking Jelly, na tarĩki 25 kambuni ya Pwani Oil ĩrĩa ĩthondekaga maguta maya ma Sour matũũra-inĩ ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangĩma na St Joseph's mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩguo gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩkĩhota gũkĩgĩa na umithio kumana na kũhũthĩra maguta maya. Na ũgakĩũrio atĩ ũgakĩyumĩria tarĩki icio 25 nĩ Friday ĩno ĩroka, nĩguo ũgĩkorwo ũgĩthomithio na njĩra ĩgwete. Na ona arĩa maratwĩrorera kũndũ kũraya na Gĩthũngũri no marakĩrwo atĩ matihingĩrĩirio kamweke kau nĩguo magĩũke magĩthome na makĩmenye nĩ namna gani ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra maguta ma Sour Milking Jelly. Gũkũ thĩinĩ wa studio tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũteti wa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu reke twambe tũmũrĩke ndeto ĩngĩ atongoria aheshimiwa arĩa ndĩkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, na ũhoro wĩgiĩ IEBC. Naguo nĩ tũronire IEBC yathiĩ keheri-inĩ kiumia gĩthiru, ĩraikara wiki ng'ima na ĩracokera ĩrekereria report ĩraheana maũndũ matano marĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩra na njĩra nene mũno mũno, na nĩ wega tũranie hihi kĩũria kana igĩrĩ ũguo cikĩgemainie na IEBC. Wa mbere mheshimiwa, IEBC nĩ yamũkĩrĩte petitions 4 cia kuma kũrĩ icigo 4 cia ũmbunge matikĩrĩ marahithũria nĩ irĩkũ, na makĩenda ambunge ana makorwo makĩeherio itĩ-inĩ.
tondu hihi wa gitumi kimwe kana gitumi kiria kingi na haha ngwenda muno hihi tunyite kumana na mutaratara wa kiwatho uria uthiaga kuringana na mutaratara wa kiwatho uria uthiaga haha habatie ni guthia atia hoka ni kweheria abunge kugerera petition cia IEBC kwina ni kuri section ya IEBC article ya constitution iria wa the right of recall ni haria andu aria mathurite mundu mutongoria mwakoragwo na right ya gusaina petition kwira IEBC ati mutongoria uria twathurire ni twecirio ndungi na ni tuona tutingieterera miaka igana 5 tutigumwe miaka 5 ni twa recall magakioya signature icio moya signature icio riu magagicitwara kuri IEBC na ni okora kana ni ama wona mathuthuria marora ati ni ama mangiona me satisfied process igakiambia na of course mundu uri urakirikorwo nake akiriona right tondu turauga atiriri right iyo ti ya mundu right ti cia mwena umwe ona aria mara recall mena right ya ku recall tondu mena article na article iyo ni article article 97 na 98 mena right ya ku recall no article 104 right of recall no now nake uria urarikorwo ena right ya guka gukiaririria akirore niki kiragituma akirikorwo mbere ya kahinda karia ahetwo ekuyaririria kwe bunge kana kwe IEBC kana ona kwe IEBC no athiarore process ira irekwo kana ni agirire itondu mundu ona no agikirwo collection ya signature ikorwo ni yai kana ikorwo ni ki no nginya arore amere nigetha mangikona fault ri ungikona undu wikwa IEBC wina fault gutire institution itagire gukuhe right ya kuiguika to ni ngwirio horo wa article 50 iria heaga right to fair hearing in processes ciothe administrative na judicial ati handu hothe ura accuse wondu no uthie uge he kamwake ya maratathi ma fake tondu na matioetwo kuma kuri andu agwakwa moetwo guku tugetariwa korwo ni mubunge wa Murang'a agukorwo moetwo guku Nairobi ri no uthie uge he na signature icio ri ni njui Kimani wa Ngũnjiriti wa kuria Murang'a ni wa guku Nairobi ndagirire gukorwo signature yake hau itondu mangikiona ni fault ri on IEBC no yuge on a petition is not properly before the IEBC. All right. All right, ne gatha muno mwecimu areke njoke kuri we mwecimu agakuya na undu mwe IEBC marekire thutha wa kugia na giikaro giake heri-ini ni gucoka kuheana report ya maundu maria magukorwo makienda gwika na ihenya na ngukuria kiuria giki na muthingi wa gukorwo ati ni gukoretwo guthondekwo kwa IEBC ni kuregucirie muno hihi hari maundu maria matano uhoro wigie by election iria ciroka cia icigo 23 uhoro wigie voter registration uhoro wigie guthambia voter register na maundu mangi hari maundu macio na nginya boundaries delimitation kana ugai wa icigo cia ubunge ringi hari maundu macio warora IEBC na pressure iria menayo urona priority ciao cihana atia undu wa mbere kuna kindu gitagwo election calendar na calendar itu ya bururi wa Kenya ni ati ira wakati baitu ni heanite date ya githurano koguo tigucangicanagio ni IEBC that date is entrenched in the constitution koguo ri no nginya wibange nigetha date iyo ndukamicerithirie tondu githurano no nginya ukirehe muthenya ucio njuge mutaratara wa githurano uri uhana umuthi ndungikorwo taruga gicigo kia Banisa mubunge akuire mwaka wa mbere koguo kina mwaka na mieri gitari gia korwo na mubunge koguo ihoto cia andu acio a Banisa nyingi muno irugamite itarekeka kuria mubunge akiru ari spia hinda wa gutuma maundu mana matagwikika gutukoiga atiriri icio ni ihoto cia umundu cikoretwo ci dormant na itekurutithio wira gwakorwo we constitution iria ingira enjoy na gitara enjoy twakiuga ati kwina kindu kia bata gukorwo kiambiririo na kwamba kurikia horo wa mbere ni kurikania na by election nigetha kuria guothe kwina pengo abunge macoke wira senator wa Baringo acokio tucokie ma MCA maria mothe matari kuo koguo ningiuga that should be agenda number 1. Agenda number 2 no mwaka IEBC ni undu wa time frame
oro riu now mahingure icio ciothe cia bunge ciambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na registration tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ center one center in a constituency IBC office iguo itũra ituhingĩtwo kuma rĩrĩa commission yakuire koguo commission nĩ yambe hingũre icokie andũ cracks arĩa makoragwo kuo icigo ciothe cia bunge nĩgetha wĩra ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ tũgĩeterera kalenda yao ya kũhingũra mawondi mothe Kenyans mĩeri mahingũraga ta ĩrĩ kana ĩtatũ kana ĩna ya registration twina kĩndũ kĩretwo registration ĩrathiĩ na kĩ na mbere in every constituency ũndũ ũrĩa ũngĩ magire gwĩka na gũtigĩrĩra nĩ meka nĩ atĩ matanambĩrĩria mĩbango yothe matware civic education marĩrie Wanjikũ na rũthiomi rwake na nĩgetha mamuhe mũtaratara wao mamahe time frame na mĩbango na nĩgetha matwarane na nĩgetha Wanjikũ wothe akorwo akĩmenya nĩkĩ arabatarania gwĩka nĩgetha ũcio toete kura amenye kĩhoto gĩake gĩa kuoya kura na amenye nĩ mũhingũrĩre kũrĩa kuoera kura na atarĩrio kũrĩa agĩrĩire gũthiĩ kuoya kura ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩgetha mũtaratara wa mũico nĩ kũbanga gĩthurano gĩa 2027 tondũ gĩthurano kĩu kĩna process ndaihu ũmũthĩ andũ acio nĩ maragĩrĩirwo gũkorwo kũringana na calendar ĩheanĩtwo nĩ katiba after every 10 years nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na boundary review na ihinda rĩrĩ rĩtigaru rĩtingĩhoteka ndarĩ roro rĩa rĩhana rĩna crash program koguo nĩ ũndũ wĩna hinya mũno gũthiĩ kũrora icigo cia bunge rĩa kerĩ na gũcigaya na gũcoka gũka gũciĩkĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa gwĩka gĩthurano kĩrĩa tũgwĩka gĩa 2027 no ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ mweke ũcio ndũkahingĩrĩrio onakorwo ihinda rĩrĩ nĩ ũkũhĩtũkwo nĩ mahinda IBC nĩ gũkorwo kwĩna watho wa kũlegalize na nĩgetha ihinda rĩu rĩu ndĩkore immediately twarĩkania na gĩthurano mĩaka ĩrorwo rĩa kerĩ to mwaka twetere mĩaka ĩngĩ 10 ĩgoka nĩgetha twĩke review ya boundary na ndĩreciria twabanga gĩthurano ũguo tũkorwo twĩ sawa na kũngĩhoteka niĩ no njuge tondũ tũkinyĩte handũ ha gũkorwo ibandĩ nĩcio iraruta wĩra gĩthurano-inĩ tũtigane na ũhoro wa kandi cia voters card andũ othe macoke kĩbandĩ-inĩ na nĩgetha we wage wakorwo wĩna kĩbandĩ ũgakorwo wĩna ũhoti wa gũthurana akorwo nĩ wa register kura no ndũkanakorwo ũtegũthurana atondũ wĩna kandi yaku ya gĩthurano na wĩna kĩbandĩ gĩaku. Alright. Mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ egũtũtara haha kana atũtongoria haha ũhoro wĩgiĩ watho tondũ nĩ kwarĩ na gatiba nĩ ĩrĩ na ihinda rĩrĩa ĩheanĩte ũhoro wĩgiĩ mĩhaka na rĩu angĩkorwo nĩ tũhetũkĩte hau rĩngĩ watho ũngiuga atĩa no ningĩ IBC ĩno ĩrokire igũrũ rĩa gũkorwo bũrũri wagĩte mwĩhoko mũno na institutions cia thirikari IBC included maoni maku mahana atĩ ũrĩa hihi IBC ĩno ĩngĩgeria gũcokanĩrĩria public trust nĩguo ona maumĩrĩra ma gĩthurano magĩetĩkĩrĩka. Reke nyambe njuge congratulations to the commissioners arĩa maraheirwo wĩra wa IBC hamwe na chair wao na ndĩmere Kenyans nĩ mametereire mũno ũhoro wa wĩra ũrĩa wothe wĩ mbere yao na mena wĩra mũritũ tondũ marokire macereirwo na mangĩagĩrĩire gũkorwo ofici ta over 1.5 years ago close to 2 years magĩrĩire gũkorwo me ofici no nĩ ũndũ wa macira maingĩ na kwaga kũiguanĩra maũndũ ma ũrĩa mekũingĩra ofici ĩyo makĩgĩa na ndiri na nĩkĩo kĩratũmire moke macereirwo no njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ingĩamba kwarĩria nĩ Kenyans tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya maraingĩrire IBC commission amwe na matirĩ maruta wĩra IBC kwoguo tũtiagĩrĩire kũmatuĩra cira na kũmajudge na stereotype ya IBC iria ingĩ ciahĩtũkire kwoguo Kenyans twambe tũgĩe na frame of mind ĩrĩa ĩtagwo positive optimistic nĩgetha rĩrĩ IBC ĩno tũtikamĩkuithie mĩrigo na mathĩna marĩa hihi mangĩkorwo maumĩte IBC commission iria ciana kũrĩa thutha na njuge maheo nafasi nĩgetha chair mani atekũrumwo social media ndakambĩrĩrie kũrumwo bure hamwe na commission nake maheo nafasi nĩgetha meharĩrie mehe capacity ya kũhota kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩire kũruta mĩaka ĩno ĩrĩ na njoke njuge ũhoro wa cycle ya electoral cycle electoral cycle ĩkoragwo mĩaka 5 kuma muthenya wa mbere mĩaka-inĩ ĩyo 5 kũrĩ ũndũ IBC yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka nĩgetha prepare na ĩkorwo ĩkĩhota kũhandwo gĩthurano kĩrĩa kĩroka mĩaka 5 kwoguo o cycle ĩyo rĩ o muthenya kwĩ checklist maroraga
ate kana IBC neka undu uyu tari uhoro wa review na Boundaries Commission uhoro ucio wahitukirwo ta last year ukihitukwo ta March hau ne wagiriire gukorwo urikitio tondu Boundaries and Review yagiriire between 8 and 12 years na ndiekikire na tondu ndiekikire na Boundaries Review ni wira murito muno ndirona makihota gwika Boundaries Review thaici tondu magire gukorwo magithondeka capacity ya commissioners thaici mathomithio sheria yothe mathomithio horo wa IT tondu ni wonire riu ni gwekirwo atiriri part of the commissioners merirwo no nginya magie na mundu uramenya commission omwe uramenya IT nigetha system yao ikirani matigakoragwo the ni blind ati mara over depend na secretariat ni wira mahe guidance on that IT matter marorage machine icio na kindu kingi marabatara register yo ni ekitwo audit ne kaheanirwo comments register yo ni rabatara guthambio register ya voters kuria twiyandikithitie ta andu akuikia kura ni rabatara guthambio tondu kuma hindi ria twekire githurano 2022 gukirio andu mari list ni ona ni makuite riu matire kuo meherie dead voters nigetha dead voters matikanoneke ta ma vote hindi ria ya githurano macoke mathambie andu taria mangiko ni mathamire Kenya riu hihi matire kuona ni marange matikahura kura yani mundu tariho kuri ali station iri ali mundu renda guthama station itari wakorwo ndaikaraga Mombasa na riu jikaraga Nairobi maheo nafasi maume kuma kituo kiu mathie kuria marathie mathie kuria station iria makahota guikia kura kwina mawira maingi muno ma register marabatara gwikwo ni IBC koguo nafasi yo nayo maheo nigetha register yo ithondekwo na register yo ri tari ungimera mathondeke register jeru from beginning to the end ri ndiwe kana yo no ihotekeke tondu already twina registration na twina population matrix na kwina tari ungirora Kenya National Bureau of Statistics ni makoragwo ni mari ma register makuonania na population indexes ni kuri na organization iria hold data population indexes cia thirikari mahote ku harmonize register icio ciothe nigetha a Kenya nao me verify iyo karora ate ni Kimani ndicenjeirio ritwa na ni ngurora kana ndio kuria station iria da registertwo mawira macio mothe ni marabatara kurutwo na makirutaga wira ucio ri mena iteishi ta ithathatu cia bunge itena MPs andu matara representwo koguo andu acio ni magirire kuheo kanya riu ciiko by elections kwina cia MCA ni 10 na kindu kwina ya Senate kwina cia MCA 16 kwina ya Senate kimwe icio ciothe ni ciagirirwo gwikwo by election na by elections icio igikwo ri IBC no nginya irore ati gutire mundu urahuthira political environment iria rikuo nigetha ati githurano gigatuika violent tondu no nginya matuhe ithurano credible ithurano transparent ithurano accountable na ithurano citekurehe vurugu kana haro koguo magika uria mareka mahote gwika fair na ikorwo mundu wothe okiama giothe nikiraigwa nikirekwo uria kiagirire gukorwo gigikwo gikatiba na gikiheo rights koguo mena wira muingi muno na wira witu ta Kenyans ni kuma support tondu wira ucio ti muhuthu na kwaga kuma accuse maundu matari kuo tondu kiria ndirona kinene Kimani ni ati Kenyans twi haraka ya kwaria na twi haraka ya kuruma na twi haraka ya gutwira mundu cira tutikamatuire cira tureke metuire cira o enyewe tumerorere uria megwika no tumahoere na tumateithia ati wona moka akorwo githurano kirekirwo Banisa kana kirekirwo Magarini moka kou tukamahe environment ya kuruta wira tigukaga na spirit ira ndirona tugithie ati andu makiuga tathi gucina kina asha makorwo na spirit na environment mangihota kuruta wira na mundu akorwo na issue ri na IBC ri igoti ri hau tondu igoti ni ihota gutua na undu wa mwisho IBC ni thiete igoti ni kuria Supreme Court igetha advisory position nigetha merwo kana no mahote uria magirire gwika horo wa Boundaries Review Commission riu turorete Supreme Court uria kuma guide nigetha mahote kurora horo wa boundaries na asante ngwicia no atwarira muthingi mwega muno wa kiria utamwe mahau ugu ndumujuri atiriri Niatuhe ndatura wega muno ati Kenyans makorwo me positive ni Kenyans makorwo me positive kana ni regime ikorwo etari positive tondu no ngibanga ithurano ciga na igurona wigiririku
IBC no makorwo na wendi muno makiria wa guthondeka githurano kina wigiririka no ndirogia atiriri mena control acio ni mari borithi ciao borithi cia executive koguo ri micromanagement ile ya kuima kindu gitagwo conducive environment ikia ku provide ni executive o mangiruta ku acio metagwo IBC ni meguthi gukombora security yao nigetha marangire githurano turororire muthenya barigici mundu wetagwo chairman wa commission akihurwo thiari ni senator sitting wetagwo wa Narok haria Bomas of Kenya akihurwo na njuguma tukirorera githurano tukite ku announcement mametha makihurithio thi makoko kaharaganio gutari mundu uroya ikinya thirikari na borithi meroreire mitugo gikika na ndegetha njera hau ri what assurance do we have ati tondu thirikari no nikobetie mitugo ya thirikari yo rari hori how different are we expecting this to happen na ngirekereria njuri atiriri ona mibango ya githurano yothe ri kuria andu magukorwo tondu no mwaka andu aria maraheo iti ona maheo wigiriki na maheo freedom ya kuhoya kura IBC ino hoti ucio aikorwo guoko kwa twist kwa thirikari kwa executive gutirenda acio maretengeragio ta meito toria turekire by election tuona thirikari ya Uhuru tukitengerio ta meito na turakinya handu ha kuga ati kana koguo ngenda kuga atiriri mendekithia makwa ni guoko gutagwo gwa thirikari kwehere mibango-ini ya IBC is an independent entity alright irekererio independence yayo ihure biashara ya gutabania githurano hatari guoko kwa executive. Aya reke njoke thutha haria ngwenda kuria kiuria kingi mainie na maundu maria mweshimwa agweta na akiuga ati kwena maundu maingi muno hihi mangiabati gukorwo mekitwo ihinda-ini riu ria miaka iri. Ripoti ya Kriegler ni yaheanite mendekithia mamwe ma maundu maria mabati gukorwo mahingitio ihinda rina na rina na netuonire nginya githurano kana macira ma githurano 2022 ona 2017 makiruta mamwe ma maundu uyu ndu ekirwo ihinda rina wabati gwikwo ihinda rina he maundu hihi mweta andu a mung'ethaniro muonete uguo maya ni mabati gukorwo mekitwo na matiikitwo nginya ihinda riri na ringi mangikwo atia mbere nene Kenya registration of voters is a continuous utirale ona ti design ya mundu kirekereria koguo ucio ni undu umwe utakoretwo ugikika koguo IBC ni kwenda kuheana mweke mwiganu wa andu kwi register ona yahingura maobici macio tuga ma constituency mahinda maria heanaga ma ku register thini wa mawodi yongerere nigetha andu makorwo na ihinda riganu ya kurikaba miaka iri yo yuru irethi. Number 2 nete korwo ni ukuhoteka horo wa boundaries ni ndina nganja ati ona igotire ngihana go ahead ati no ikike na time frame ko ngoiga ati mahinda maria matigaru Kriegler nigetha atohe proposal yo nigetha maundu mothe makorwo mekikite na nigetha gutigakorwo na mahenya undu uria wa ukorwo mauru muno na niho ndorota guoko gugwetagwo kwa executive ni tondu yo maheanaga budget na mangienda gukorwo makimaikorwo IBC meko makinyangira budget maundu marega gutengera uria ithu tungienda nigetha mathii budget kinde hituko gine bunge uria budget yahituka ni bunge ti bunge riricaga mbeca exika ririsagwo ni treasury no bunge na hinya wako akatoigo ni undu umwe ati umuthi bunge ni hitukagia budget na thirikari ikabai time kinya tukahinga mwaka na even ikahingwo na mwaka wathira nduri carry forward koguo budget iyo yakwo ni yakwa ndithiaga mwaka ungi icokaga gwikwo budget ingi deliberate thirikari no ikinya ria kuhingiriria budget nigetha cendithi stage cia ithurano koguo tuko nigetha tweherie crash iyo ri ni thirikari itikire gutia budget ile yagire kunengerwo IBC na igutanirio mariricerwo mbeca ciao timely na nigetha program ciao itagacererwo bunge nayo igusupport IBC reke njarie njuge kwanza atiriri thirikari ndungienda kunjira ati ndiramenya bata wa IBC tondu ni nari very keen IBC ikorwo in place tondu IBC gukorwo itena in place ikorwo itari office-ini ni uhoro ungikorwo ona wina ugwati munene kwi bururi
tondu ta njira undu ungihanika kubatarikane ati no nginya IBC ikare thi na ndiri ho ofici-ini iria yagiire gukorwo toguo turaikarite. Koguo ni it's in the interest of government ona executive ati IBC ikorwo in place na IBC ihote kuruta wira tondu ingirema kendikie IBC ri ndigwicira kuri thirikari oneriku ikoretwo Kenya ino itari yareka IBC irute wira no tari tungiuga ati IBC niwe kuran security yayo ri IBC yonyene yambie kuran security yayo ri uhoro cio no urutike iyo niyo competence ya IBC yagire gukorwo nayo na tondu githurano giguka 47 counties 290 constituencies ri urenda kunjira IBC no iheo mandate ya kuran security ati kundu guothe bururi wothe tukiugire nio twatua IG tutingimatua IG tondu kinya katiba ni tenganishite maundu macio meri gwicire mwecimu ekuga wigie thirikari gutigira kwina ugitiri generally tondu ria kwagirire ni riri na nikio IG aheirwo independence ya office yake nigetha independence ya office ya IG itigae gukontrolwo ni executive kana gukontrolwo ni legislature kana gukontrolwo ni judiciary agirire gukorwo ari independent ati judiciary kifatara security yo ni marahota kuheo kuringana na kikatiba. IBC ndingiruta wira wayo itahetwo support nene muno ya security tondu ona kundu kumweri gutena na security gutangigithuranwo tondu ona kuria kwin volatile kundu kuria kwiragwo ni volatile muno gutangigithuranwo gute security ko gutiri hindi IBC andu aria mokaga hau presiding officer na returning officer ugiuga ati riu nio mekurora security ya andu aingi muno aria maroka kuhura kura ati andu 150 ati wira ucio heo IBC oni meguka na thayu mahure kura na matikae kurwa kuu aca tutingiko twi reasonable na tutingiko twi practical no ndungi turauga ni riri speculation ni ri tutigage speculation na nikio ndauga ati twambie na optimism yani ri twambiririe na uhoro wa kuga ithu twagirire kwira kuga akoni gwe thirikari hakikisha ati ni magia security nigetha wira wao urutike na tondu ndungiingira official ona wi munene wa bururi utanetwo karatathi-ini ya IBC ri no ungitikira kwaga kuhe IBC security tutige speculation cia gwikira andu wasiwasi twina ndagika ithatu tu iria tutigetie na ndenda kiuria gikereke mwecimu ndagika imwe kiuria giki no nyende unjokerie na hihi rungu rwa ndagika imwe niguo turikiririe tuthie turikitie gitumi kiria gikoretwo hihi gigituma gukagia na nganja ni ukorwo ati miaka iri ni gwaikara na ni ndaigua ukiuga ati thirikari ina interest ya gukorwo kwina IBC no miaka iyo iri ni gukoretwo na thirikari ni interest itarari gukane ati kotoi mashira maria mararugamitie andu acio kuma kuingira office mashira macio ti thirikari ya thitanganire na nikio ndirauga atiriri ona inyu andu a media mugateithia bururi mukeraga andu mashira macio matwaritwo ni andu binafsi andu amwe organizations na binafsi na ingiona ciatwaritwo ni opposition yatwaritwo ni mugethaniro riu mashira mathi igoti-ini ri thirikari ino noyo turera irumirire katiba undu wi igoti-ini ri ni tungiamekirire kia hinya merwo ati ni makuingira thank you na ni gucoka ho na tugie atiriri thirikari oro ino ri ni otoronire ikingeta Gachagua itakigui na turamiona itojete magoti-ini kahudire maritwa ta macio kare akiambia withdraw yo ni akia withdraw yo please withdraw yo nigetha tutikarakaragia andu mahitia muingatira wa Gachagua urarita wa muici tuheanage aca tukahudire ciugo icio reke tuhuthira tu hudira ciugo iria ciagirire tiga riri turagutemca andu nono riri guo horo wa githuri tondu riu arenda kurakaria andu ona no ariathirite withdraw ni ndira kuga atiriri uria haraka cia thondekire kinya pano igathondekwo tuku ikaruta wira Saturday cia kweheria conservatory order nigetha process ya Kindiki irekerere ri atakire thirikari ya thondekaga order no wathondekire no interest icio ri thirikari no miaka iri ri macina maria magoti-ini ri tuhe evidence ate ni thirikari ya thondekire panel aikorwo muthi mundu wa Frigi ya muco ni head of state no dikirega ino commission ni retore na riri approve na ndatuma bunge koguo ri arari na njuti tondu no irege ucio no arari head of state ya gukorwo aki make sure ni arehe kindu gitagwo wiguithanio wa macira maya
ete andu ake heri-ini aca riu reke riu ni tura ndagũkorwo akĩingĩrĩra magoti reke riu tura miss the point kai turathiĩte tiga igwĩkaga ciaca na kira kĩndũ aragiai mwarimwe ngai amũteithie tondũ tũrathire na ndoku-rĩ na ndoku ĩrarĩ igoti na ndoku ĩrarĩ igoti na githĩ ti keheri-inĩ andũ marathiĩte aya gũtingĩhota kwarĩrĩka tondũ ũcira wĩ magoti niki gĩtangĩarĩrĩka mũthamaki angĩ koguo cira wathiĩ igoti mũnene agoka akaũruta maũndũ ma kũrehe thayũ aratwĩra Kĩmani reke ngwĩre gĩceria cira watwarwo igoti-rĩ ũngĩtwarwo igoti Kameme TV ndenda ndĩmũhe mũndũ kanya gake reke ndĩkie na mheshimiwa kũrĩkia ũkiugaga ũhoro ndĩrenda kũrĩkia hau ndĩmwe hau njoke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩndakũhe rĩu no gũkena makenaga kĩndũ gĩothe kũrĩ mũnene William Ruto arabĩcire kĩrĩma akĩndikĩrĩo wina ũguo agerete nĩ akanyuĩrĩire ndakwĩra ũrĩa ndarĩ thĩinĩ wa Bomas of Kenya ndakwĩra ũrĩa goons ciatonyire itongorĩtio nĩ senator wa Naroko nũrĩa ciaharaganirie nũrĩa thigari ciarĩ helpless ngakiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũngĩkinya hau-rĩ tũkorwo na commission ĩna wendi wa kũ-delivery no nayo system ũrĩa ĩkuo ndĩrĩ na wendi ũyũ ĩrenda kũ-micromanage rĩu-rĩ mũrenda kĩgeranio wega tũtiga-speculate no tũthiaga na kĩrĩa gĩkĩkĩte ira tondũ ira nĩtuonete ũrĩa kũrarĩ ona mboga kuya tũrakũnina ndagĩka ciothe reke njuge ũndũ ũngĩ ti thirikari ĩno yarĩ mwena ũrĩa wa 2022 tondũ ũmũthĩ na akarĩhwo na no reke arĩkie mheshimiwa nĩguo tũrĩkie kuga atĩrĩrĩ marĩa maranegwa topic ta ĩno-rĩ na ciũria ta iria rĩu cierwo haha ta ũrĩa anja icio twaigua-rĩ nĩmo marathũkia bũrũri tondũ ta rĩu mũndũ egũtiga arakaria andũ amonia ta thirikari ĩgũthiĩ mbere ya IBC ĩmĩhĩte na macio nĩ maheni. Haya cira watwarwo igoti-inĩ mũnene president ndagĩrĩire gũthiĩ auge cira wa Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ warutwo igoti-inĩ tondũ niĩ ndĩ president ĩyo right ndarĩ ona gĩkatiba. Koguo macira marĩa maratwara igoti-inĩ ona ũhoro wa IBC no nginya igoti rĩa mwena rĩheane direction na kinya wa presidential petition uthiaga kinya Supreme Court ukaheanirwo direction na ukaheanirwo judgment na igoti. Ningĩenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩũka mĩtambo-inĩ ngĩhinga-rĩ tũke tũrĩ patriotic tũririkane national anthem itũ turirikane kuhoera bũrũri turirikane kwaria thayũ ti gwĩkĩra andũ tondũ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria TV magauga kĩndũ gĩothe tũrauga nĩ kĩama na andũ acio mangĩgĩthikĩrĩria manyite maũndũ mamwe maraigwo magĩrwo gũkũ atĩ thirikari nĩ mbuthu ĩngĩbutha atĩ na nĩwe rarani thirikari o mũthenya mbuthu ĩtirĩa ĩtangĩkorwo bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩtembea kũndũ nĩ ũndũ wa usalama kwaga nĩkĩo ndĩrauga maũndũ ta macio ũkabocaga mũndũ wothe ũkabocaga aka-withdraw statement ĩyo statement nĩ yagĩrĩire mahĩtia rekei twake bũrũri na thayũ na arũme nĩ megũtũgia atongoria ataya nĩ megũtũgia gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mekũgia bũrũri mũno Ngai amateithie twaragie thayũ gũkũ thĩinĩ wa studio tuma na mheshimiwa James Gakuya wa kũrĩa Embakasi na nĩ tuma na mheshimiwa Veronica Maina wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu ngwĩciria harĩa ndatigwo rĩu nĩ niĩ ndĩ nyambe ngene kidogo no nĩ ndacokia ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa asante mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ tũrenda kwamba gũikĩria ro hanini twamũkĩre rũgambi rwa rĩkĩratha tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ makĩgĩmainie na regulation cirenda kũrehwo nĩ NACADA